Uyu ni wendo watuma twike uguo Mwathani. Thiini witu kwaya gukorwo kwina andu matari na thayu, na tondu ni manyitetwo moko mao ni andu mena thayu, Ngai wa matu-ini magaithiria thayu ucio. Thiini witu no gukorwo kuri andu arwaru Mwathani, na tondu ni manyitetwo ni andu mena ugima wa mwiri, magaithiria ugima ucio wa mwiri Mwathani. Ngai ni twagayana kiria twina kio kiega, Ngai kiria ki ngoro-ini citu ni twakigaithia aria tunyitete moko. Twaguthaitha tu tuigue tondu we ni wiguaga. Ngai wa matu-ini ungikahonia andu acio Mwathani, we niwe ugatio. Aria matari thayu ungikamahe thayu Mwathani, we niwe ugatio. Ithuĩ nĩ tũkaga we ũtĩo, ithuĩ nĩ tũkaga Mwathani we ũtĩĩke, na tondũ we nĩwe wĩkaga ũguo Mwathani, ndagũthaitha tu ũtũigue, ndagũthaitha tu ũtũigue Jehova. Wĩna hinya, hinya, hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Wĩna hinya, hinya, hinya munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna thayu, thayu, thayu munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna thayu, thayu, thayu munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria munene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria munene thakame-inĩ ya Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Angikorwo ni ukeneire Ngai oya moko mere na iguru, oya moko mere na iguru. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Bado eo buti ya Ngai uria wakukuira mathina maku mothe. Ndirauga atiriri, angikorwo ni waigua ni waurwo na ni waigua riu ni wenyitithania na Ngai wega, oya moko mere na iguru, oya moko mere na iguru. Wapi shangwe na vigeregere? Ngai wa matu-ini ni wambararitio, ni wambararitio, ni wambararitio. Ngai wa matu-ini ni wambararitio, ni wambararitio, ni wambararitio. Horera Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Eti Ngai mũnene, eti Ngai mũnene. Ĩro ũcio ũngĩ, hũgũkĩra ũcio ũngĩ, ũmũgeithie wega, mwĩre wĩ mũthaka mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũngarĩte ma. Mwĩre wĩ mũthaka we. Halafu umwĩre have a seat. Ndũkahĩtũke Mwathani, njigwe etha Jesu gĩcerera ndahoya ndũkahĩtũke Jesu, Jesu ndahoya Ugesharera ria ke muthenya wa mothe
tukĩambĩrĩria igongona ritũ na tukĩrĩrĩra na igongona ritũ nĩ twahoya ndũgatũhetũke Mwathani. Tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ tondũ we Ngai nĩ wambararĩtio igũrũ rĩa marĩtwa mothe. We nĩ wambararĩte mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. We ũgũtũũra ũrĩ o Ngai ũgĩtũririkana andũ aya Ngai, ũgĩtũcerera andũ aya Ngai. Let's give our Lord a clap of worship this morning. Hallelujah. Tũrĩ akenu mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwaruta wĩra mwega. Ngai tũmũrathime mũno. Tũrĩ akenu mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ ngĩ nĩ ithuĩ twĩ kuo. Ithuĩ tũtirĩ kuo nĩ ũndũ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, every morning that you wake up ũkamenyaga nĩ njũkĩrire cause I have a reason. Nĩ njũkĩrire cause I have a purpose. Gũkĩra o mũthenya ũkahingũria ritho rĩaku. Andũ angĩ matuĩte nĩ kawaida gũkĩrio nĩ aramu. Ti aramu ĩgũkĩragia. Ona ũngĩmĩceta hau no ũmĩtige nerĩre na yayo gũkĩria. No kĩroko Ngai nĩ agũkagĩria nĩ tondũ you have a reason. You have a purpose for that day. Ĩrocio you have a purpose. Tigo te ũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe ndũkĩrire tondũ wĩna gĩtũmi gĩa gũkĩra. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndirĩ ndĩratiga gwĩtwo Kariũki wa Mwaũra na ndirĩ ndĩratiga kũneneha. Ngai ombaga andũ anene tene. Ithe ndwarikana he andũ mathire handũ gũtwĩria magĩkora imũndũ ciarĩ nene. Magĩkora imũndũ ciarĩ nene magĩcoka makiuga ithuĩ tũhana. Ndikuga nĩ mũhana no Ngai ombaga andũ anene na nakĩo. Koguo na nĩ njugaga kaingĩ ũngĩona ndĩ mũnene na ndũrangua kana ngakĩgwa gwaku hatirĩ na thĩna na ndinaruma na Mwathani agocwo. Koguo ciana ikĩharĩrio nĩ ngwenda gwĩta presentation ya widows na our older ladies. Ciana ikĩharĩrio nĩ ngwenda gwĩta presentation ya widows and our elders. Ndirĩga kũmũhe rũimbo ũkai mũtũinĩre tiguo. Hũrĩrai andũ acio karũhĩ kega. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo na presentation, please you see me tutige ka movement kauga kĩrĩa kana wone our security kana hau. Anything that you want you communicate harĩa nĩguo tũgakorwo na order nĩguo. So widows. Jesu we unyendete nĩngũrĩra rĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakuonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Witho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ndikaigatwo arĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre. Jesu ndakwamũkĩra nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Hallelujah. Oh, Jesu
Mwathani ndanyĩra njiũria wega waku niĩ nĩngwĩhokete wĩ gĩthima kĩa muoyo nderũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Mahũrĩre iruhĩrũ wega. Roga hũrĩra mũndũ rũhĩrũ wega. Ithuĩ nawe twenda kũhũrĩrwo karũhĩ kega. Ithuĩ nawe twenda kũhũrĩrwo karũhĩ kega. Ta hũra karũhĩ karĩa wewe ũngĩenda kũhũrĩrwo, hũre rũhĩrũ wega. Nĩngwenda kũhe ciana citũ. Karibuni sana. Mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩndamĩraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na muonia wa mũthĩni Ngai nĩkũmagathĩna akaukia kĩnyarara wona atĩ ũthĩni ũmũthĩ Ngai nĩkũmagathĩna Ngai nĩkũmagathĩna akaukia kĩnyarara wona atĩ ũthĩni ũmũthĩ Ngai nĩkũmagathĩna. Praise God. Praise God again. Jeremiah 33:3, it says, Call out unto me, and I'll answer you. I'll tell you wonderful and marvelous things you never that you heard know of. nothing about. Gatuiratana arikana kwaya na yama niguguthaitha tuciakwa cianyona nacio ikajuria ayurakagira ndithaitane anie ndatuiratana arikana kwaya na yama niguguthaitha tuciakwa cianyona nacio ikajuria ayurakagira ndithaitane ndigeriganirwa adirikanira himanani wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ngai. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku andũ arĩ waroria ũngĩenda kũngĩ ũguo ndionatuĩka kĩriganĩre ingĩriganĩrwo
ndiriganirwa andiriganire imanari wa Ngai nĩũndiriganĩte kuga nĩ wega Ngai. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩte cira nĩ ariri mĩtheko yakwa yaimire andũ ndingĩriganĩrwo nĩ wandirikanĩire Imanueli wa Ngai nĩkĩo niĩ ndacoka ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte kuga nĩ wega. 1, 2, 3 Jesus. Praise God. Praise God again. My name is Lynn and I have a memory verse. Psalms chapter 118 verse 20, it says, "This is the gate of the Lord, only the righteous can come in." Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Immaculate and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always," and again I say rejoice. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Princess Wanchiko and I have a song. Praise God. Praise God again. My name is Precious and I have a song. I belong to Jesus. 'Twas a happy day when His blood most precious washed my sins away. When His Holy Spirit changed my heart of stone, set His mark upon me, seal me up for His own. I belong to Jesus, so what I to spend all my life is pleasing, oh my mighty friend, since He is so holy, I must watch and pray, that I may grow like Him more and more each day. I belong to Jesus, therefore I can sing, for I'm safe and happy underneath His wings, but so many around me are dark and cold. I must try to bring them into Jesus' fold. I belong to Jesus, soon He will be here. If I love and trust Him, what I have to fear? Run Him and gather with these people be, and I'm sure that Jesus will remember me. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Clara and I have a song. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without You, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need You, oh, I need You. Every hour I need You, my one defense, my righteousness. Oh God, how I need You. Lord, I need You, oh, I need You. Every hour I need You, my one defense, my righteousness. Oh God, how I need You. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Charlene Kerigo Angela and I have a song. Nĩ mathire makĩrĩraga makuĩte mbeũ ta Iburahĩmu akĩruta Isaka igongona rĩna ruo no nĩmenyete ndigũtwarĩra andũ akwa maithori gũthiĩ ngĩugaga nĩnjemanĩtie na Ngai mũtũhei itanamenya kũhoya gwatia Ngai ũkĩnjĩtĩka itanamenya kũringaringa ũkĩhingũra gwaku itanamenya kũmatha Ngai ũkĩnjarĩria ũkĩndara ũkĩnjĩra nĩwe Ngai mũtũhei nĩwonire ũrĩa ngoro yakwa yakwendire ngĩkwenda tu onakorwo nĩwahũraga nĩwanjĩraga nĩwe mwene ng'ombe nyingĩ ngĩrĩ nyingĩ irĩma-inĩ kwa Ngai mũtũhei itanamenya kũhoya gwatia Ngai ũkĩnjĩtĩka itanamenya kũringaringa ũkĩhingũra gwaku itanamenya kũmatha Ngai ũkĩnjarĩria ũkĩndara ũkĩnjĩra nĩwe Ngai mũtũhei nĩndoririe ngoro yakwa ingĩkũheki nĩguo ngoro yaku ĩkene mũthamaki mũnene nĩwanjĩrire mwana mwende nĩakunyagwo ngĩkwenda tu nĩkũmenya nĩwe Ngai mũtũhei itanamenya kũhoya gwatia Ngai ũkĩnjĩtĩka itanamenya kũringaringa ũkĩhingũra gwaku itanamenya kũmatha Ngai ũkĩnjarĩria ũkĩndara ũkĩnjĩra nĩwe Ngai mũtũhei nĩndaregire gũtũraga ndĩaga makoro kwa baba ndungata cirarĩa na ikehumba ona ngĩkorwo ndakinya kuo ndekwenda kũnyona kaba njikare kĩhingo kwa Ngai mũtũhei itanamenya kũhoya gwatia Ngai ũkĩnjĩtĩka itanamenya kũringaringa ũkĩhingũra gwaku itanamenya kũmatha Ngai ũkĩnjarĩria ũkĩndara ũkĩnjĩra nĩwe Ngai mũtũhei. Hũrĩra ciana icio citũ rũhĩ rwega. Thank you so much. Pastor, ukahoera ciana no kihoyagira bucket cirehirwo niguo mathi mekererwo gacuna. Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow, watoto Bwana asifiwe. Mko salama kabisa? Unajua leo mtakula mandazi. Leo mmeletewa mandazi na kuna uji. Na ule mama ambaye alitupatia maziwa ako wapi? Mwathani itikuwa na mitino ya farafara.
ciana ici Ngai itigatoma aciari ao marire. Ciana ici Ngai nĩ twacikomera mĩrimũ. Kuma muthenya wa mothe ciana ici twiga nĩ cirĩtongoragia na itirĩrigagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ ciana ici Mwathani nĩ kũrĩ igatuĩka mandagĩtarĩ, nĩ kũrĩ igatuĩka atongoria a bũrũri, nĩ kũrĩ igatuĩka atungatĩri, nĩ kũrĩ Mwathani Jehova Ngai ciana ici ũcagũrĩ arimũ ao Mwathani communications through the right channel. Tiwega muhunjio kahaha itidake inamia gũtũthikĩrĩria communications, make communication through that desk area na igũkinya itigwa ũndũ ũngĩ ngwenda kũheana kehe this lady, make it short nĩ ũndũ wa mathaa. Karibu sana. Rane sifo wadi mucemanio muthenya wa alamithie no kana na nyau agethi ko cio ngiakiuga kana ngui agethi cio ngiakiuga kana bunda riu ni agethire kira andu okiria geciriria riu muthenya wa alamithie ni uragikinyire wa mucemanio gwa sifo andu marakiuthie gwa sifo andu maroka na indo angi na nyau angi na nguku angi na ngui ona kuri maroka angi na bunda ihuire mirigo. Riu sifo aria atiriri Ngai andu aitora kai muthuka mutwe niki muka guku na indo cihurite guku guku kai muhana atia akitwa githiti uratwitire mucemanio uratwitire tuke na nyiderirwo njuke na ngui nake wango kwa uga nderirwo njuke na nguku. Riu ri sifo amira inyuĩ nĩ mũgũrũka na maramwĩra we na nĩwe ũkĩgũrũka tondu rĩrĩ nĩ ũragĩtũmire. Sifo ageria gwetha mũtumia ndanamuona. Riu ukurumana wokira gwatiriri sifo nduri na mutwe mwega nake sifo akera andu nduri na mutwe mwega. Riu othe mutumia mutwe mwe sifo na andu othe gutire mundu wina mutwe mwe gende muine karĩmbo nuthu Elisa kaunithie Praise God, worship. Kine na kaimera ere na riri mweru wana taguo etekio andu Ngai eragerio ifuku-inĩ rĩa rĩu rĩrĩa wahĩtũka kĩrĩo kĩa etekio ũcio nĩguo mũico wa mathĩna maku na nokĩo kĩhumo kĩa irathimo ciaku ndũkarĩra na ndũgathĩnĩka rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ monekaga me marito muno we ni agotoma kwa yonekane ni agotoma nie nyumira de motani. Maruke guthaitha ni wangu wereirio kimenya thina wakwa ukierera ndugia mwoko no kĩndithe